Ni hindi ya mũcemanio wa amemba bodi ya kambuni ya ũtungata wa maaĩ ya KIRIWASCO kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa megũkorwo makĩneana ũramati wa kambuni ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ abithaa mũnene ministry-inĩ ya maaĩ na marĩa matũrigicĩirie Peter Mũrĩmi. Bodi ya ũtungata wa maaĩ bũrũri-inĩ WASREB nimerega kwandĩkĩra thirikari cia kaunti marũa makiuga kambuni ciothe cia motungata ma maaĩ bũrũri-inĩ ciagĩrĩire gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti kũringana na watho wa maaĩ wa mwaka wa 2016. Kũringana na abithaa mũnene ministry-inĩ ya maaĩ na marĩa matũrigicĩirie Peter Mũrĩmi, thirikari ya kaunti kuoya ũramati wa kambuni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia motungata ma ũheani wa maaĩ na kũhũthĩka wega kwa mbeca cia mũingĩ wa Kirinyaga. Na tũreka nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho wa WASREB na Water Act 2016 na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ stakeholders nĩ metĩkĩra na bond resolution ya mweri 12 June ara twaugire KIRIWASCO ituĩke owned by the county government of Kirinyaga. Mũrĩmi ũgĩtawwo na mĩhang'o yarĩkĩrĩra thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩheo mahinya mothe ma ũramati wa kambuni ĩno. No mũnituma na mũcemanio wa stakeholders meeting nĩ ũndũ wa change ya ownership ya KIRIWASCO kuma kwĩ private limited by guarantee to private limited by shares harĩa Kirinyaga county nĩ ũkorwo ĩonete company 100%. Nĩ ndeto ĩrĩa iguithanĩirio nĩ amemba bodi ya kambuni ĩno ya KIRIWASCO makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũrũgamia kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri. Na ti ũndũ mũgeni gwĩciria haha no kũrigarize tondũ tũkoretwo twĩ fully owned by the county na koguo no kũgeria kũragerio nĩ thirikari kuona atĩ gũtirĩ na conflict kati ya ũrĩa tũrarutaga wĩra na county. Ũhoro wa gwĩtĩkĩra company ĩonwe nĩ county nĩ ikinya rĩ mbere mũno tondũ county ĩonete company ĩno yothe resources na infrastructure cia maaĩ nĩ kũhota gũtũkinyĩra wega twaikari a Kirinyaga. Gavana Anne Waigũrũ nĩ eranĩire mĩbango ya thirikari yake ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra motungata mega ma maaĩ, akĩũria MCAs othe kũmũnyita mbaru. No ũrĩa ingĩhoya ambunge mũkĩbanga projects ici cia maaĩ nĩ izia okorwo project igwĩkwo ta cia ward ithano hamwe. Mũngĩnyitanĩra na mbeca cia ward muone harĩa mũgũkinya na ithuĩ tuone ũrĩa tũngĩ support tũmũteithĩrĩrie na ona twathiĩ kuona support ya kuma na nja kana nĩ development partners kana civil society no tũke tũteithanie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.